Good morning family. Mwathani arogocwo. Na nindetikia mwina thayu rucini rumuthi. God has been so faithful to us. Na no tumwihoke. Twina gitumi kinene muno gia kwihoka Ngai. Tondu ni akoretwo Ngai mwihokeku. Thengi inywe mukoretwo mugiturumirira, inywe mukoretwo mugitu support, inywe mukoretwo mugituhurira thimu in so many ways. Mugatwandikira message. May the Lord bless you. Na mwike wega. Thank you ni support kiheo giki gitu na tugire family yake Katejijyo official victory yake ni victory ya all of us as a family na nikio Ngai witu akoretwo akiri mwega. Inywe mukoretwo mugi subscribe gatho cia mwanya tondu ni nyonete mugi subscribe in a big way. You are amazing people. May the Lord bless you na mwike wega. No na inywe kuria mutindaga arotuma mu support in different ways nigetha gikeno gianyu gikinyanire. Muthenya umuthi ngwenda gukuririkania ati twi haha courtesy of Idyllic Hotel nio maturugamiriire muthenya umuthi na nio marugamiriire video citu. Idyllic Hotel iharia o wakira Kamiti Road o wakira Roysambu gikuru koguo uthiete Kamiti njera wakinya o mita 200 tu off just right opposite Jacaranda Gardens Estate niho kuona mukawa wa Idyllic Hotel. Na wakinya kou ugienda gukorwo ukiuka team building kana mohiki kana ground icio hiki kana mishemanio especially ihinda tariri turorete the festive seasons no witikire gukimariria na mena facilities njega muno. Ona nyumba cio cia gukoma ni nyumba classic na ni nyumba theru, ni nyumba very quiet. Ugienda gukorwo wi handu hakihorerete oguo weekend ugienda kure family yaku for a getaway weekend mena swimming pool na mena kiharo ciana ingikihota gugithakira wega. Koguo hatire na kigiria kingigiria uke umacerere na thogora wao ni mwega mufacirire muno. Ugienda gukorwo kiaraniria nao no aranirie nao hau namba icio hau kienda nigetha magigutaririe uhoro makiria wa facilities ciao iria makoragwo menacio. Nigukunyita ugeni rucini rwa muthi nigetha tutwarane wega. Ni tondu nitukoretwo tukiruta maundu maingi muno tukoretwo tugithomithio ni mutungatiri twendete muno murata witu na ona muthenya wa umuthi tutikwaga o kindu tukuinuka nakio na tutikwaga kindu tukwiruta nakio na ni akoretwo kirathimo muturire-ini witu na ni ndetikia ati ona inywe no mukumutwikira kirathimo ona ihinda riri. Ngai witu amurathime na mwike wega. Karibuni sana twamunyita ugeni and today in the house we have Bishop Shamma na nituguthomithio maundu maingi umuthi ni njui ndangikorwo atari na kindu nakio gitwigie. So Bishop, karibu sana. Yes, Katejijjo. And you looking amazing. I am looking amazing. Amazing. No shock at you make amazing. You looking amazing. I'm blessed this morning. I'm blessed this morning. Amen. Na udomu ndira go shankai. Ni ati tikawaida. Kawaida. Riu ri nyumba emenyagwo ni muroki ni murai ti muroki niguo rairia ati na riua riti atagira muthamaki ni ri ndairie mwanki we muhoro ndi muhinguku mutwe ta jaji riu ri kinuthia kuruha kuroka kwendia ng'ombe Rora ciara itanaganda ng'ombe icio ng'ombe ithano ni cia jamba ici endia riu no ndu uramakia ri mwari ndakire kuria Jeremani mwari ni arega kumuraciria ngiri 30 inana mirongo ni that ria ndagweta ngiri 30 nyuko ukamenya ni 30 kuongerera 50 riu ri mukari ne ndonire na vitenge aragirwo Uganda agekira vitenge na macuka maya meho kanga metagwo kanga mao muka wake ndia kununua undu ucio ni utumite jagetoro ndungitwambiria na story cia jamba tondu icio ni iyo ni story ya jamba atiriri ni oi riri kuri andu mathendagio ni ndeto ciene undu ucio ni utumite jagetoro ndiraire toro Ustedele.
No le icio. Yani wagite toro ni musenele ko wande to ciene. Aikaire ati arendire ki. Atiriri. Indarara ciirio muthenya ungi. Mwari uria munini wa mubiri indarehete ruraci. Na ni wa ng'ombe. Riu ningi ni wa ng'ombe beci ciaratwara. Ni ona kiria giatuma njuke ri. Muthori augire atiriri. Cho yenye iko kwa Keria na to toingi. Acha kiria giatuma njuke ri. Kioro ki mwiri-ini wene ri kiragukurira ki. Ni riri. Riu gikukihikire. Uhoro ucio ona kwenda guthii kuona cibo. Umwire. Ndimwire tondu riri itura riri ritirathi wega. Ora ndairo kuria kinuthia ratwarire bia. Kinuthia ritirathi wega. Nyo ndo musenene ko tigana na ndeto ciene na mutige kiria mundu ekirire kiria mundu ariire kiria mundu na riri muriu ni arokite. Muriu neigwa thina na gukugwa shomba niguo ikaraga. Muriu na kai mwana kecio ni aturikire ndangingeithia i. Tucucu ni tuo turumana ndiga ni tuo turoga no na ndire kindu ndirenda ongeithi tu jambo angeithi jambo. Telejiga tondu riu ri niwe wathire ni gutukora tuko na no horo ukandekia magatheti mukine ukana horo no riri matukoro guku kengwire no na mohaka wa nyina Cecilia mohaka ucio ri ni ngwenda tuikia kabiru Ngai ni ahonokie musenene ko inyurucini guo no na riu ndeto iria iroraga andu ri ni tigi makagia pressure ri tigi ni icio atiriri ni ona ndiroragia atiriri ciana ciakwa iregete guka kundaciria niki utinde kiruma nginya ciana ti tondu itina kuraciria cia nyina wa nyoka bina irokire kuracia na we ciaku mutirathimitwo ndu umwe ni ononire mitokerera ari kundu kuo ni ononire mitokeo hema na by the way kiu nikio kiroraga andu thiku ici uiru mutumia ongera njirire atiriri cousin yake ri athire gicagi aranjiraga atiri kengwire tigaga kumenyera kuinuka muno ate o agia kanyamu koja ni aranjirire ciugo itari njega o waruta hips ugatengera mucie andu makuone ona style ni ucenjirie ya guthini uri ugeire hips njega ranyita ndamenya ni andema no riu ningi hatikire no horo ate o agia gakari ugatengera mucie uroria uri kinyari aranjire ndaguthaitha my cousin athire na guku Taita akinya Taita no ria mundu aunties magakurehera gati karibu keti no na karibu keti ndagokiriria kiu giti Nairobi uguo kumiona na maitho ndakamiona nyaikario thi aikario hau thi karibu na karibu riu Bernard mathiko make ri gatagithi kuona rua muno ona muhunjia arekera gukombora ari ngiri 10 ndetuiria araragia kirithu arokite gutema muhunjio ahunjia kurihwo ni oru riu maundu ucio ni mangira muigangire hanini mamuri ni angiraigirwo ari yo kanekwo ate we muthenya wangu ni wangu riu turathire kuu na ndirarakara muno tondu riu ndatigete ndera nyina wa pressure ndio ko hoine no gukama riu no amenya ndi acoke gukama tondu gutengeria kare nyamu mathika ona ndirendaga kumenya atiriri mucokia wa ngatho ri acokagia ngatho oe ati itura riri tondu wone riu acokie ngatho ri itura ni riri riene acokagia ngatho oe atia ni kundu kunde guthie thiku ithatu no matana kenda mbura nona kiria muhahi mwahiririo kauma tunwa-ini twa andu Ngai etikire tondu andu acio makorwo mari oru bishop nio makoragwo gunyu muiritu wa ng'ani
wamwona kirite mubuto ni atuikire maraya ngaciarite ciana cigana Nairobi na ndari muthuri andu marauga ni kunora akanora ku ni ndawa enario na atiri ria kuri urite yes igutuike ati he ihura ngeire rirora riu nduramenya kuria riri he muthuri werega kuhorwo thimo kuma ruraya ni muriu ahuriro riu agakiarianiriire na gucuka na aracuka na tondu araigua thimo ruraya riu no aniriire niguo no ri aracuka muro wa nyina aniriire na ndurona gwati na tari guku ningita Murang'a githe matura matikona irima kwina kirima mwena uria nikuo muci uri na kwina ungi kuria no uyu kiaria kuma mukira uyu nginya uyu thimu ni uiguikaga mukira uria ona he shit to ne to kuraga thaburia ri mami nenie guconaga thaburia wani ekianda muthuri uranjakire muno kuma America muthuri ucio ena ciana no itue Gikuyu no ne iromuririe yamuria atiriri mother is called who in Kikuyu mami maito nyokwa na kumenyuria ciana ici menyeire kundeto icio ciothe githi to nginya ukone cigwa nyina makiario rwa nyukwa nyukwa ndeto ria nyina arenda kumenya mami etagwo atĩa na Gikuyu mami etagwo atĩa na Gikuyu etagwo na Gikuyu ni mother mamu kana nyukwa how amazing is it good to know your mother tongue ni wega muno kumenya lugha ya mamu wanyu of course it's amazing gutikiru kiuru keta muhaye kwaria ndeto ciene nicio irakurakaria no ninete andu uninite andu ati mundu one wondi kira kiramutura ni ng'ania ona ndarawa beone na ineuke arenda kumenya ni mukurwo ni ndeto ng'ombe ciake ni iraciarire iruna mundu uroha ndigiri o hapara mundu ogakahetoka hau ni ndigiri wahetoka ti mundu igagutega tondu uria wina uru muingi yagutega riu kauga mutengere gutiro tahomaga ekwohete hau nigetha ndegwo ugatuika ni cira na kwa boitura ni in fact ona kwa prayo wandikwo wira wa cipo itura ria kwa makiri no nginya kona kichwa ngumu tore cira tumacira twa wana torimu ngukuiro kire anga mugunda irahuria na kurituika ingo ciothe kwina kipendereo na ngukundwegekira slippers ni cithondekagirwo thiku ici ni tuindo tuhana tuguru tuindo tuo tumande uguo twana ni na igekirwo ikowo no tigoko ni guku Kenya ni ndonete igiri muru na ari muru oiru ri nikirathi kia muico tanatuika murogi the last stage na ndakura bishop andu ni mathinitio ni wiru jealous eno he muhunjia aranyonire ndacenjia ngari ni muhunjia a preacher ni uri aranjuririe uraia kumbia a language a pastor we oe no wire arafu ri ona Ngai uri atikitie ri ndari hotika riu ri wiru ni muru ungiharuka kwaca mundu gwitwo muhunjia na wiru ni ugerithĩtie andũ aingĩ mũno ngero mũno he rwĩmbo rwainirwo na ndiũĩ no atungata rwĩmbo rũu no nĩ ndigua rũkĩinwo na andũ makaina makarũgarũga na matiramenya kĩrĩa marauga Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda maine kana matikaine angĩ mahunjagia
Uiru na ngarari ange ngoro njega na rĩngĩ wendani. Maine kana matikaine? Yes. Garuya njire maine kana matikaine? Ati ona kuhana ũguo ona andũ makĩhunjagia na Uiru na ngarari ũhoro nĩ ũhunjio. Mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri nĩ mũndũ wa mwanya tondũ etĩtwo nĩ Ngai, na mũtungatĩri angĩharũkwo nĩ ndaimono cia Uiru tondũ these are spirits na ti spirit cia Roho Mũtheru. One of the Holy Spirit gift nĩ gũtugana. Mũndũ ũcio aharũkwo nĩ Uiru arĩ ona mũhunjia ũrĩa ũngĩ akĩhunjia akona ta ekũmũkĩra, ona no amũthiĩ mbere na amũthũkĩrie rĩtwa ng'ano ihana ũguo. Gũkagĩa na competition kũrenga mũri. Na haha handũ hetagwo kĩa Warogo na rĩtwa noguo rĩhana rĩ, ngũigua nĩ mekuoya Bible magathika ya mũtungatĩri ndagacoke kũhunjia atĩ nĩ igongona maruta. No ũthimbo menaguo tondũ ũrogi nĩ Uiru, ũrimũ na thĩna. Ingredient ici ithatũ, Uiru, ũrimũ na thĩna, ũngĩtukania iciko tu ũrogi. To mũndũ wĩna Uiru na mũndũ wĩna ũrimũ na you know, na Uiru nĩ agũkoroga. Such that you will not be able to deliver. Ngai nĩ agĩrĩirwo gũkũhe ngoro nene ya wendo na kwembless na kwenda andũ. Tondũ Ngai akwĩhokeire mĩoyo ya andũ, nĩ akwĩhokeire kĩndũ kĩa goro mũno. Na mũndũ nĩkĩo ũronaga acirika tondũ mũndũ aikagĩria andũ kĩrĩa nakĩo. You only offer what you have. Tugaga for better, for better option. Rĩrĩa wagĩa Ngai thĩinĩ waku na waihũrwo nĩ Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩiguĩra mũndũ Uiru, especially when you are a man of God. Ũrĩonaga ũkona ta rĩu nona mwĩrĩ wakwa nĩ ndĩ ciĩga nyingĩ na mangi ciĩga ici nĩ njara ici. Ũngĩrora kara gaka nĩ kagurarĩtio mũno na ti mĩaka ĩrĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ mũno na karĩ very serious. Kanua gakĩra magũrũ tũtware kamũira witũ thibitarĩ, magũrũ magĩtwara kamũira namo maitho mathite makĩonaga matũ maiguage. Ndagĩtarĩ akiuga nĩ serious, no gathecirwo cindano ya tetanus ya mũng'aro. Thende ikiuga theca yareni nĩngũrũgamĩrĩra ndeto ici mũtigathĩnĩke ndĩra nĩ ũndũ wanyu. Na rĩrĩa kamũira kahonire mwĩrĩ ũgĩcanjamũka ũgĩkena. Rĩrĩa mũndũ atuĩka kĩĩga na ũrĩa ũngĩ, you celebrate rĩrĩa mũndũ ũcio arathimwo. Rĩrĩa arahĩtũkĩra hatĩka-inĩ ũcayaga hamwe nake. No rĩu nĩ tũkĩrĩ andũ angĩ nduĩkaga makoragwo me njagatha. Njagatha nĩ nyama ingĩ ikũraga ciagĩrĩirwo gũtinio. Tũkĩaka mwĩrĩ wa Kristo, we cannot afford gũkorwo twĩna ndaimono cia Uiru. Na mũndũ wa Uiru akoragwo akienda kĩrĩa wĩna kĩo ti ahũthĩre nĩgetha athũkie. Akoragwo hana ngui ĩ mũharatĩ-inĩ ndĩrarĩa cumbĩ na ndĩkũreka ng'ombe na mbũri irie. Ĩtagwo a dog in a major policy. Mũndũ wĩ Uiru akoragwo ahana ngui ĩthiĩte ĩkaiya nyama kwene, ĩkahĩtũkĩra ndaraca igũrũ, ĩkona ngui ĩngĩ kũrĩa rũĩ, ĩkarekia nyama, ĩkaharũrũka kĩrĩu, ĩgathiĩ ĩrĩte ngui ĩrĩa na noyo kina mlamba noyo ĩgakora nĩ yakua noyo yuma igũrũ. You see that? Rĩu rĩ Uiru nĩ ũtonyaga andũ tondũ nĩ ũkuona watonyire Kaini akĩũraga mũrũ wa nyina, nawe arutĩte igongona ndagirĩtio, ndahetwo methodology ya kũruta igongona. They offered the same sacrifice. No nĩ akinyire handũ akĩigua Uiru na Ngai akĩmũria nĩkĩ gĩgũtũma ngoro yaku ĩtuke. Yani mũndũ wĩ Uiru ona ngĩthamba na maĩ ma mũthemba ũrĩkũ ndatheraga koragwo hana heka ũtuku akoragwo nako mũndũ wa Uiru ta mũndũ ũkũyogete na maĩ ma ndimũ. Na you are talking by the way. You are, as you talk, I'm relating something. Mũrore nĩ ũkona mũrore ũcio ndarahingũka, ti mũndũ mũracoku. Nona ena kaũndũ keho ka nduma. Na nginya ndetiraga nĩ tondũ tondũ ritũ wĩcia nde wa Uiru nĩ mũritũhĩre. Nĩkĩo Jesũ arauga ũkai kũrĩ niĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Nĩwe yoma. Kahĩ karatwarana na nyina gakona ndigiri igakoria
Ema mena ithe gakoria baba ndigithie no ya ngathie toria mami akongathageria wikarite wina undigiri undigiri nuna ndigiri ukoe thimbanetie guthimba ni gukua mirigo ndiri hindi ingikena na muturire turaikara we cannot afford to live in a saddest life muturire wa marakara tondu marakara ni kuria moragia mahindi andu aria mirimu miingi iria inyitaga andu imanyitaga na ni scientist ma prove it yoguo ni undu wa kindu kiu gitagwo uiru utukanetio na marakara to mundu roparete na uiru thiini wake marakara arenda gukorwa hana ng'ania ni muhunjia etirwo ni Ngai no ni arona nda na cirika ingi taria ona ni eguthie kwa nema auge aria ni mahuraga inegene andu aria mathitanaga nginya kwa kanju andu acio mathamio hau ukamaka muno ni mundu wititwo muhunjia na in fact yona to ahunjia ndabirira hunjia ndina gitumi ukora muhunjia ucio tondu thu ya muhunjia ri no muhunjia arenda andu acio akanju meheria andu aya biakorwe hau eika ona mundu wathiete actually agathie kuria njitikagirio kuhunjia niki thoko uria korire mwari wa ithe witu akimwe counseling kimwira we wonekana ta wina gathina ka meciria andu aya mangimenya Jesu wira witu no wahutha aumire aconokete na ni muhunjia na wenda hunjagia no ndekwenda mundu ungi akete ahunjie ni andu aruitho ni andu aunuhu and they can do anything to make sure ni masabotage kiona kigiaku kanitha ucio murerwo mwakeri na no muhunjia rauga gatari muhunjia renda kuria mbia nui ni wiru to ndarenda wira wa Ngai ukure na ungenyitana na mundu to ucio ona we mutumia uhikire muhunjia wina wiru no ona thina ani egukugwatia nawe no igwa ni murogi ati mundu ahunjia kihunjio kiria ahunjia ndari undu angeigwa rathimetwo tondu ni ahunjia kumukira ati angemenya mundu ni bishop na shera kanitha onoko ni kuheo handu amuheaga recognition muru wa ithe witu ni wiru tamaka ndagitikira kumwita pastor kana bishop ni muru wa ithe witu rugamo tugeithie of course ni muru wa ithe witu no time muno cia wiru itingetekeria ndikane ndiraria ati kintu ucerete handu nawe already we serve mundu ucio ndage ku appreciate ni wiru ona ndage ku recognize aca no aracario ndu agigukinyangiriria pio eni aragucia fairo iria cia tene ni wiru to ndari handu angienda we ushine ndoro wathi handu ukaheo kanya ukaria warikia kwaria mundu ucio tondu niwe MC na gicagi ni gutu MC tuingi twi ukanyuge wa biu andu matahingukite agacoka karugama akauga riria mwatheka ri ni agaguconorithia ni arakara mundu tondu wenda akihota guthekia andu utire ndonyo yagaga muguruki atio ni mbuthi ronyita tondu mundu ucio kiria kiramu drive ri ni wiru tondu ndangikenererwo uguo wakenererwo na wiru reke ngwire utonyete kundu guothe utonyete nginya andu a siasa no a siasa ne tometekirite to ni competition ati a siasa by the way na gati wiru ni competition one of the ingredient ya gukorwo gika siasa no nginya kona wiru nuna wiru utonyaga ugatonya nginya family ukahurithania andu othe we na we mutumia wa kunyitithania family nyita wa family oka ni topic mwanya wa family oiru wa family na andu aya meha ni megwitikaniria na ithu oiru wa family ni topic mwanya mutungatiri ati ciana cia ng'ania ndungienda cikare wega maka nyumba yehiga ici ni iria maraia thirikari-ini
Nĩ iria maraia thirikari-inĩ kana nginya wekĩra gakuo kega he mwarĩ wa nyũkwa wĩ hau ũikarĩte amenye karagũrio nĩ mũndũ rũme ũrĩkũ akoragwo igĩtwo Nairobi nĩ arũme ũyũ aiyaga ũyũ ekaga atĩa aca nĩ ndanjĩrĩria kanitha tondũ ituĩro rĩranjia nyũmba ya Ngai na nĩ ũgũkora acirika nginya kanitha aini a kĩgoco rĩu tiga kĩgoco you know praise gũthathaiya Ngai ehire rĩu biũ harĩa bathiĩ ningĩ acio rĩu nĩ ũgwati ndangĩenda ng'ania ainithie ũcio nĩ ũgũtongoragia aromenya tu ka weakness gaku kanini nĩkũhe kũhũthĩra kũhũra nako exactly nĩ mũndũ mũgwethete mwaga ũcio wainithia atĩ we atekũinithia rĩ rwĩmbo rũtingĩinĩka atarĩ kuo kĩgoco ona nĩ make sure nĩ athoga nginya mĩtambo amenya microphone ihana nĩgetha kũgĩe inegene nĩguo iru gũtuĩke ũcio ti mũndũ mwega athoge mĩtambo oiru tareke ngwire mũtungatĩri watucokia kũnene no video ĩno mane watucokia kũnene even as a family ni he hĩndĩ ndarĩ he mũndũ wari mũtongu wanyendaga the greatest mistake that I did nĩ kuonia one of my sisters athire akĩmũria nĩ ũyũ ũcio we Katejijyo ndeto ici nyambire gũkũrehere rĩ ngũreheire nĩgetha ũmenye wũiru ũtũmaga andũ mage toro magĩtara mĩitĩrĩro magĩtara indo ciene ũtonga wene wanyita makaga tha rĩu manũ nĩ wokĩria answers he mũtumia ĩ kũrĩ andũ wokĩria ironda ciao cia ndawa mekũnyua ndawa no wega tũmere mũtumia ũyũ ekuona mũthũngũ kũrĩa Britain ti mũthũngũ ona fiancé mũndũ wa kũmũhikia na nĩ hathĩka wanyita mwanake ũrĩa wamũhikagia rĩ agĩkorwo nĩ aroka Kenya agĩtũmwo na iheo na tũkabasha atwarĩre nyina wa mũirĩtu no nyina ũyũ nĩ athũire mũirĩtu kwisha na nĩ mũndebora ena gĩtambaya kĩa mburu ndiũkwĩra nĩ nĩ ũĩ mwanake ũcio athire akĩneana indo icio akĩũrio hũthĩre rĩtwa nĩ Freshia wa gũtũma ũcio nĩ mwana wakwa kuma ndeno no kwenda gũkwĩra mwanake atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe nĩ mũndũ wacaria ũngĩhikia waga nĩ mwana ũcio nĩ wakwa na arutĩte mahu mahinga macio gotora mwanake ũrĩte biũ wĩnĩ wĩru today mwana ũcio kana mũirĩtu ũcio over 60 years athũkĩirio gũkahika nĩ nyina oh my it's sad it is sad gĩkĩ nĩ kĩroho waiguĩra nginya kĩndũ kĩrĩa ũkuĩte na nda yaku nda yaku rũciaro rwa nda yaku warũiguĩra na kaingĩ rĩ is it normal altar ya wĩiru rĩ ĩthiraivaga handũ hena kĩgongona kĩogo arogi kana andũ aya mambararagia magongona maya mogo maoparĩtaga na ũiru na kũnũha ũiru na kũnũha maica maku ndũkanateithĩke atĩ mũndũ nĩ egũkuona ũgĩthiĩ ũgĩũka ũkenete woka kũgũra nduka nĩ ũramenya hau ũthiaga nĩ kwenda itenda gũkwĩ reke ciume nene mũtumia ũcio ahũthagĩra mĩtĩ indo icio akwendagĩria niĩ hau ndingĩgũra hake we niwe mahĩtanĩtie nake no nĩ ekũrikuruti andũ aingĩ matikagũre ndũgateithĩke nĩkĩo ũhingũraga nduka handũ ũkarigwo harĩa nĩ haragũrwo haku hatiragũrwo no ũraruta wĩra ũcio no andũ arĩa hakuhĩ mũno nawe ũiru baithe na ndũkorwo wĩ wa kũraihu aca mũndũ ahingũra nduka he hĩndĩ ĩmwe ndenda gũthiĩ South Africa my own mother may she rest in peace andũ magĩũka harambĩ okaga akĩmaheaga ũhoro nĩ gũtiarutirwo mbia negative ciakwa and South Africa gũkũ nĩ ahotete
incidentally moka makĩnjĩraga ũkaigua. And you know when your mother is talking, andũ meciragia nĩma. Mũkagwo angĩgũcambia to mwĩhumbagira mũrengeti ũmwe, andũ megwĩtĩkia nĩma. Nona hakĩrĩ MCA wa handũ njũĩ wagũire anengerete ithe 200,000 athiĩ akamwĩkĩre campaign kũrĩ athuri a rika rĩake. Mũthuri ũcio athiaga akĩneanaga mbia akĩmera ũcio nĩ mũriũ na ndandeithagia, mũramũtũma mũteithia atĩa? Na nĩ mbia aramane. Nĩ mbia aramane. No ndamũteithagia. Akamane mbia na agatiga maroga. Cio nĩ tũhũ. Ona gũikia kura nĩ gũte. Ũiru. Ũiru. Oka kũracia. Nĩcio itũtũirie. Atũrĩte hĩndĩ ĩyo yothe nĩkĩ ekaga. Nĩ tũgũkĩona. Tũgũkĩona. Na ndakũra ũiru ũyũ ũtanathiĩ ona tondũ wambĩrĩirie kũrĩa rũgongo. Tondũ wambĩrĩirie kanitha-inĩ. Mũndũ ũyũ wa ũiru athiaga naguo kuma mũciĩ. Kĩhumo ona ti kanitha mũtungatĩri. Anjĩtie mũciĩ. Mũciĩ ũgakũra rĩu ũgĩkinya kanitha nĩ ũiru mũgima. Nĩ andũ aigana marũgamĩtio kũrĩa gĩathĩ na ti kwĩhia mehĩtie. Mũndũ akauma gwake aterete agethamba agakora batha. Batha ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwendaga gũkuona. Umbũri. Niĩ rĩ mũtumia ũramakia mũno. Na mũtumia ũcio nĩwe mũramũtuire atĩ arũgamĩrĩre mwaki wa gwitũ. Na mwaki wa gwitũ nĩ wa mũtheru hana. Na mũtumia ũcio naigua nĩ mwaki wa mũtheru hana. Mĩtugo ya mũtumia no menya mũtumia ũcio akarũgamio kũrĩa gĩathĩ nĩ ũndũ waku. Nawe haro ĩrĩa ĩkoragwo kuo na mũndũ ta ũcio na Ngai. Njũru. People have suffered. He mũhunjia o gũkũ Kĩambu aigĩrĩirwo kĩgenyo atĩ nĩ akomaga na arũme. No ũrĩa ũramũhe kĩgenyo gĩkĩ ahetwo mbeca ona ticio atũraga arĩaga. Today atũraga bedridden. Tondũ wathũkirie rĩtwa mũndũ ũcio agĩthũkia rĩtwa rĩa mũhunjia aiguaga ũguo akaigua atĩ ndirĩ na thĩna gũkĩra mathabahu macio ĩ. No riri mwanjigĩrĩra ũguo nĩkĩ? Matikawa mũngĩ akĩnjigĩrĩra na atumia. Ciana ciakwa rĩ irĩ nguaga atĩ ndĩrakũra mũtungatĩri andũ nĩ macabĩte, andũ nĩ maiguithĩtio ruo, andũ nĩ mabutĩtwo wĩra, andũ nĩ mathũkĩirio mĩciĩ, andũ nĩ mathũkĩirio kanitha, andũ nĩ mathũkĩirio nginya kũrĩa maikaraga nĩ ũndũ wa kiugo ũiru gĩgaciara maũndũ igenyo. Andũ angĩ metherwo rĩ matitonyete kuo nĩ kwĩhia nĩ ũiru. Oh my God. Ũiru. Mũndũ agakirwo ũguo akaigua ũiru akahagĩra nyũngũ ya rũmena akamĩakĩrĩria. Na nĩkĩo ũngĩgathiĩ ona kwanyu mũciĩ rĩu tũkinyĩte handũ harĩa mbaru ya ciathiaga na inyatha ũgĩthiĩ kwanyu mũciĩ werwo ũtengũre nyũngũ tiga ũtengũra. Ndũĩ nĩkĩ kĩhagĩrĩtwo, ndũĩ yakĩrĩirio ihinda rĩigana atĩa, ũrerwo ũtengũre ĩgũcine. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa nyũngũ. You understand this? Ũiru ũgatonya tũwerwo gũtengũra ũgakora mbeto irabĩrwo andũ marabĩra. Ĩ nĩ ũiru. Nyaragĩire gakari kangĩ tondũ matingĩ ndũgĩa gakari kangĩ mekwenda ũthiage magũrũ ta ng'ombe cia gũthĩnjwo. Ũragĩa nĩkĩ we? Ũragĩa nĩkĩ? Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, there's a very thin line. Ũiru na igenyo ikoragwo nĩ arata kana nĩ arĩa nyina. Tondũ anoro ũũ rĩ, anoro ũũ nĩ ndawa. Ndoĩ kĩrĩa ũrĩa nĩ ndawa. Mũndũ ũcio mũtirĩ rĩngĩ ĩmwe. Nĩ ndawa na gacũrũ karĩa ka mũkingo. Agĩraga nĩwona na mathare nĩho andũ acio magĩraga. Nĩ ndawa. Nĩwe nginya kũrĩgĩra. Nĩ ndawa. Nĩ ciagĩraga. Nĩ eroha mũno. Yani business ĩrĩa nene. Nĩ arebulitire. Ndũngĩona mũndũ mwerũ. Ona tiga nĩ mbica ciake cia tene itarĩ. No ndĩmuonie. Nĩ kwĩbulichi. Yani mũndũ wĩ ũiru aigaga fairo ciaku cia tene no acineane. Mũndũ gwĩtwo JJ wa ndirikani ugaga atĩrĩrĩ.
ndagitari JJ Gitahi wa Drokas augaga atiriri mundu wa uiru etagirira hindi ria wathie kwa muru akagucia kabisa ka 1963 hindi ya bara no hindi ya bara ya wiathi agakagucia na methaini hindi yo ri ena mutumia na ciana no ni mwauritwo mbica mwiyuthi muiganirie ciende atia uyu na ni ithe wa mwana wakwa wa mbere na ndio mwana wa mbere ri ena miaka 43 uiru ono getha ndukae gwika atia kwa murwo ni andu aria magiraga mithaiga ona makaoperate methoko na mithaiga ni uiru makoragwo naguo ng'ania ndakanendie ona kaba ndakendie nowe ndukagurirwo uiru no wagwithirie Iraq ni mutumia Iraq yo ino rona yagwithirio ni mutumia na ni withiramu matitambulete atumia no gwatumirwo mutumia agekirwo magego mena kamera Mego magego ndĩronire documentary ndĩretigira mũndũ wothe wĩna magego maraheni no tumabatara ati athekaga ũguo atheka ũguo atheka ũguo mũthamaki akaga nĩwe na nĩ kũneanwo araneanwo no tumabatare mũno magego mau na makuanĩire rĩ akiuma kũrĩa umĩte mũthaka yani ũiru ũgũtwaragĩrĩra gĩkuũ-inĩ akamunywo magego rĩu nĩ amunywo magego ekirwo nigetha aneane muthamaki uyu ekirwo magego riu nĩ kumunywo kia biu he mundu nigetha ekirwo riu mame na kamera atekaga akobisha ko igatumwo kuria nĩ thu kai he mundu woririo atiriri nĩ twehererie magego mau mena kamera mbere itu ngai twagũthaitha atiriri niĩ okorwo nĩ ũkwenda no ngũhe milioni 2 o ritho milioni wanyita nyonage naki na milioni ĩyo naki no akĩrwo atiriri ng'ania neighbor yaku okorwo nĩ egũkũrwo ngũmũhe milioni 10 ũngĩtĩkĩra akũrwo ngũmũhe milioni 10 no kuoya milioni 10 nĩ ũyũ mũkũrani nĩ mũkũrani akĩũria nĩguo renda koguo akũrwo we ekũheo 10 na niĩ wangũra rĩmwe ũhe milioni 2 ngũra merĩ ngora me yani kama uture utari maitho no uria ndagateithike Shosho Shosho ari kawiru Shosho ari kawiru ati ona kiroga mbea ekiraga nda itingenyia na ne kuraga roraga itingenyia no yose akeria na ne mbea roraga oiru gutwaragiriria mundu akageta bawo thira kinya na ndawa ni aingia ni kura ndu waigwa mutumia wenda na ndaramiga ri mutumia wenda akuraga muthuri wake ni wiru akenda kumuraga agakoroga ndawa nuria ararakirwo akauga reke njambe njigwe kana ne concentrated akuire kiriu kenya benjamin nekane kumuraga oiru uragaga mundu and it is a prison nikio ngayarori akaini ugwakanwo nikingoro niki wathimba tugeni aroriria kiona ngoro yake na mahete equal opportunities equal chance no kaini tondu arutire abiria arutire endeire in a cheerful way andu aria menda imono cia wiru matitheremaga tondu
ndakwira akiriria kindu gyaku tikimuteithie ni onuhe we ndugakorwo wina kio ona matagithitukaga yani kamuthitire na nikio ndarutia kura kuraihu ugwati ura munene muno ni ukorwo wi rungu rwa muhunjia wina wiru language yake ambetie muci ambetie muci na andu aya ni oragani jealousy ona igogo ndakwira te jealousy is the last class before you graduate to become a witch. They are murderers tondari undu atangika ni makweheria togora akweherie na ti akurage akurie anore ni akurage Orio ni muthwa ciana cia kuiture iheraga taru nuona guko icagi-ini ungithie nyumba nyingi ciakitwo andu mundu agakanduka no umuthi tana haha hetagwo makwa ni ukorage gakambi kagima ndukane ciahingirwo ni mbombo cikaraga imagine ni guiru na nduka ici ni cia kumuteithia inyu cia kumuteithia ukorwo makiuma kundu kuraihu urathie kundu ta kilomita ta 5 ugithi gucaria nduka oiru ndungireka itura rihinguke oiru ndungireka ndukeo yendio tondu ni amuru wa nyukwa ndukwenda teithike iniwe ona weka graduation you need to vet nia ureta moke makungwire nawe wahingura nyumba and by the way nitukathi kuhingura nyumba ya Margaret Mushai. Wow. Reverend Margaret Mushai wa kuria Deliverance Church House of Bread. Yeah, she's blessed. That's a great man. Ni daire de mukenu, a blessed woman of God. Daire de mukenu dona nyumba tohotire way. When I see mom getting blessed, I know they fara fangeiro ge kirathimo ge. Tamakona ndiri. Kuri andu ungita moke. Madire we. Ni niguo genaga andu mateithikite. Andu moke mahingure nyumba yaku. Moke ego twetaga tonio ri ikaraga. Ego twetaga atuonite iria nacio. Niwo nadu ni matigire gwita riri. Ni matigire gwita na kwao. People don't do that again. Ati ekorogametie murume atonia murume hana. Eno ni ria ona dinamenya. Tagiconoka maguru mathia mahana-ine. Ni ta mothomeri. Na ndari muthuri we ucio rauga na ndari na ucio na mahana-ine. Ndari. No nginya cariririe kindu gia guthukiriria wega uyu wa Ngai ati akarugamia ciana icio hau ciana ndungu ihana ngurwe nigwa ciarite tambia yani wiru inwe this a story no na ni twana tunini riu twana 16 ni kuate mwondo mutumia guciara maternity akahurira nyina thimu nyina mumuciari kamwira matha ni ndateithika tondu nderitwo ihu enario arerwo nyine maternity ri ciugo iria aikairie mwari muraciara tambia na mutinda aceirie shiro ni muraciara tambia na mutinda aceirie mwari anyitirwo ni pressure muthuri agithie kumuruta ri erirwo ni ndagitari no ucio hurire thimu ya mwico tondu ahuriirwo ni nyina agituma mwari agia pressure nindie cirongorerete gukurera uguo ngakurera ngakwongithia na no guciara muraciara mundu ucio muikaraga nake ri ndumwiraga ni uri nyoko kawendaga ngiongeki yani ndangienda wendaga unjiare nyonge curu ndangienda oiru ukaigwira ciana ciaku oiru. You get this? Ni nduragwo muno tariu he mundu urokire kuhurira very early in the morning 6 in the morning na ahurire thimu akiriraga ndamuria niki ni topic isi muraria ri kamutangiaria cia ciari tondu nie tunine aciari nao ni matwikite uru aciari ni matwiteirie riu nie riria thire kuhe ndeto cia nyina cia ciari mandaigua riu ngumwira atia ndamwira ni responsibility yaku ya kuhera muciari waku no mundu ucio uma bita tondu wa giko kana ciiko iria kitwo ni muciari he mutumia na ni akuire ni aheangwo nguo akagurirwo nguo o hakuhi mweri akareherwo nguo areherwo ni ndire gutigira mwana uyu wake kirumi ni ura mwirire ni nie wikaga uguo
Ona nyoka bine niwekaga ũguo njĩkaga ũguo ona byo ũguo njĩkaga wathi ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ nĩ ũgekaga ũguo nĩ nyoka bi ũyũ arerwo ũguo atũraga amũgũragĩra nguo na ndarĩ na ũru. Today as we are talking nyoka bi atũraga agũragĩrwo nguo tondũ ciugo icio agĩikia acikagia na njĩra ĩtarĩ njega Ngai agĩcigarũra. Balamu erirwo arogaga Isiraeli ũrĩa aramaroga magathie na mbere kũrathimwo andũ arathime matiroge matingĩrumĩka ona ũngĩmaiguĩra ũiru matingĩhuka na matingĩthira ona ũngĩenda. Rĩu rĩ koguo rĩ tũkwĩhitha kwĩ Ngai na no nyende tũthomere rĩrĩ Zaburi 27 Zaburi 27 verse 10 Zaburi 27 verse 10 Zaburi 27 verse 10 Oh Jesus. Wĩna Gĩkũyũ kana Gĩthũngũ? Ndĩna cierĩ. Thoma Gĩkũyũ. Kenya but me phrase na Gĩthũngũ. The Bible says, when my father and my mother forsake me, then the Lord will take me up. Amen. Ona baba na maitũ mangĩndiganĩria, we Mwathani no ũrĩmenyagĩrĩra. Yes. Nuona mũthuri wĩna tũindo no ndekwenda ciana ciake acihe. Yani ena wĩiru ndangĩenda mateithĩke. Ndarĩ kĩndũ arenda gũgũtigĩra. Kaba indo icio irĩo nĩ ndũrĩrĩ. Andũ matarĩ rũrĩra. Taigua verse 11 ũrĩa rauga na 12. Nyonagĩrĩria njĩra yaku Mwathani, na ũngeragĩrie njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na ũgwati, tondũ thũ ciakwa nĩ nyingĩ. Yes. Ndũkananeane kũrĩ thũ ciakwa iria iranjigĩrĩra igenyo ikĩendaga o kũnjĩka ũru. Yes. Rĩu acio nĩ andũ a ũiru. Andũ matonaga toro na matirona toro nĩ ũrĩa ũmahĩtĩirie nĩ ng'ombe wendirie na ti ciao. Yani mũndũ wĩna ũnuhu atĩ ona ũngĩiga ng'ombe tondũ nĩ wamũkĩra na agĩraga iria gwaku ona nĩ ũrahota gũteithĩka nĩ ũrakama iria akarehe kĩmbu agaikia mũharatĩ-inĩ ng'ombe ĩrĩa kĩmbu. Wamenya kĩmbu ũrĩa gĩthithi nginya kũnyita nginya gũgĩcaria. Ndarĩ na thĩna. Ũka make sure nona kĩmbu. Na rĩu mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũcio ti ngoma. Nĩ mũragani. Mũndũ ũcio nĩ kũgũraga arenda gũkũragĩra ng'ombe. Agathiĩ akagũra mĩcumarĩ, agũra mĩcumarĩ. Wahota gwĩciria nĩ bundi kana wahota gwĩciria na mwako wĩ igũrũ mũno. No ti mwako. Nĩ mĩcumarĩ ena nongorio ĩkarĩo nĩ ng'ombe. Ng'ombe nĩ ĩrĩaga mĩcumarĩ. Akorio ũrenda kilo 4, kilo 4 ndĩngĩmeria. Rehe 3. Tũrĩa tũnini. Oka gaikia mũharatĩ. Ng'ombe ĩkarĩa ĩgakua. Kaba ithuothe tũthiĩ draw. Ũiru. No ndũkone ũrĩa nĩ arakama. Ona gũkĩrĩ andũ moragagwo mũtungatĩri. Ũkaigua mũndũrũme auga gũtirĩ ũngĩ ũkagĩa nake. Agagũcera mũtu ũgathiĩ kũu. Haha ndenderũhe mũthuri. Na nĩ oĩkaine mũno. Mũthuri ũcio ngui yake yanga ena bata ũyũ wa smell. Mũruke nĩguo cio. Wind nĩ mwindi kana nĩ rũhuho. Rĩu mũthuri ũcio acaragia kĩbati kĩa aluminium gĩtagwo ufundo. Rĩu kĩbati kĩu agatũra marima akohereria na haha thutha marima akohereria ngui. Ngui yoka ĩrũgĩrĩire ĩkauga mbu aikarĩte handũ athekete mũno. Noguo ngui ireka ndangĩhota gwĩka. Ũiru. Onu waginya nyamũ yake. Nyamũ. Ũiru. No kũtwĩrĩga kũigua gwatangathwo he ngui ya ciarĩra bedroom. Ĩkagarara sitting room, kitchen. Tondũ ĩna messenger ĩrenda gũsend nĩ mũiru. Ũiru watũmire Rambani acenjanĩrie
Jakubu mushara maita mahinga matandatu uyu na nginya ona mutumia no amucenjanirie iri yake ambete akamuhe mutumia urarira nyori rea na ni arutire thogora de gutingithio uguo yani uronuha we mama can you listen to me na nikio ni wega kuri andu tutagirirwo no he andu tutagirwo gutuma kiama mundu agwika uguo ndiko gekira tone karugano kama muthuri ni akua na ni kuri list ya indo cieritwo ici nicio akaracia uguo ni kuonania ni mathogora na ruracio karisti gaka tuwe waneyo gatigwo nyumba karora nyumba ya mwari wa nyina akua kau karisti ni koire aturite nako handu a indo iria ingi ciothe nyumba ya mwari wa nyina muhuko acoka oya karisti gaka ndekunengere mundu uria uhusikite nako mutumia watigwa wandigwa gucaria mwana wake na ni yaniko mama acaria mwana athie kuroga meciria ma mwana amuonia ino niyo risti mwagirwa kundaciria na risti ino araheana ona tuwe wagirwa kuracirio namba ta 5 uria mukuru ni amwagarara no ni arehe nigetha andu amahurithanie ciongo matikana teithike ona karisti ri ndekuneana etio ni mundu uria wagirirwo gutwara ruracio ndekwenda kuneana kuguo na ti ruracio ruma na thina ti ruracio arenda gatari kumondoha ona ugage ni ndi na document ciothe ndi na list uti kundu murathi ni list ngome kai ni mundu wa uiru ni ndimuthuire piu tondu mundu wa uiru mutungatiri gutiri undu atangigwika mundu wa uiru ni egukuraga o agiguthekagia hau agatheka na hehehe no niwe arabangira urio kuragwo ndekire ugo nianga ni nyonete maundu maingi muno kete ni nyonete maundu maingi no ndiraria ndeto cio nginya ngaigua ruo ha eni tondu ndiraria uria kuri ona ni riu ngeingirire ni mamire ni agatite share handu we kagata share mutumia ohikite gwitu na atumia akoika magoka makaikio ni amamaguo aige mangioka maria hetanu mitwe muonaga thina biu eno matura mariagira share yo na ti yao wanyita ni riria ndathire mayari koria mukururi ni amenya ni mariaga no na ketia tene kundeithia arenda kundeithia ni woiru ndekwenda mariage to matiraria nake kwenda mateithike gutikagie no mukuri Vijie ni ndogo kids vijie ni ndogo ni waria no atucokia kundu kunene muno no atucokia sorry no atucokia kundu kunene muno mutungatiri tondu ni kuri kairitu kaikaraga ona kwa andu broti kari na kana ngai agikarathima kathio gakaruta cibarua cia koguo gakakiukaga niko ikwibanga mwari wa nyina okire muthenya umwe akora TV kiria gicuritio nyumba iyo ri na giti kiria ki nyumba iyo ri akiuria atiriri thank you producer witu akiuria oragia riu mwana ne 6 kindu 67 wa muiritu na wa mwari wa nyina akamuria atiriri guku ri nyumba ino ri ni kukaga ni athuri ari kumoka kuo no amugurire TV ni murikiea mwana wa class 6 anga 7 niwe aroria kana ni marikiea no ni information yarenda kugatha nigetha information ya hure mwari wa nyina nayo what a sad people it is sad oiru ndio twarete andu ingi muno kaburi na andu ingi magete kurathimwo ni spirit yo ya woiru na toga urutitie mucii mugaciaranirwo na mundu tumbo moja toka nitoke uti kindu murorania no mwari wanyu kwa ni gutengera mbere
amenya ni urathi agathi kuhenia mamu wanyu uria ugite na tiguo ugite nwe nie ne ndaguraga nyamu no thiagi tikomegweta matitangathite itanga matituhete thiagi ngathie ngagura otere ngura gwakwa ngainuka nayo my own sister agatengera agathie akauga ni expired nwe ni akonina na muma nake kanitha nake amamiguo ndukarie akoya athie gute agatwara gwake ngai njega mami agicera ku akimikora ni ameno endu anjirie nyameno ni expired tondu nio iwe ndangigura teri mubira ukigaruruka umenithanagia na mwana wakwa utuike kihe giako that was the turning point ngai akenjia gugutetera kwitu mundu athiaga uguo gakoraga urekwo ni mamu wanyu kana baba wanyu kumbe ni mundu wathiria akiheana ta mwire tungi wathiria agikora nyina thibitari akimwira njuguna araugire ugakua ri mugunda ucio tugayane yani njuguna kanjiciria uria njagiriirwo ni gukua handu heciria uria nguhona onake mugunda ucio ndikamuhe rĩu nĩ aimirwo mugunda nĩ ũndũ nake mugi ũrĩa waugire ndeto ici arwarire gutire mundu reke ngwire na tukugwira tukugo na tukuga with all the confidence yes na twire mwiroreri witu gutire mundu kuiguagira uiru agakuigirira kigenyo utheremaga kana kona wega yes gutire nobody ngai ndarathimaga those kind of spirit na turekanire wiru ni kirathi kia mwisho utanatuika murugi before you graduate to become a witch na murogi thi to muragani na kunuha yes andu maiguirire andu aria angi wiru ati ukona ta riu ndui kuri andu marakaraga tu matwana twi nawe of course na tuikoro hamwe nao those are demons no na matirarakara tondu twindugu matirarakara mararakario ni content no na giki tugaga yes giki tugaga ri tondu matire giki tumugaga mugaga nake niki mugaga niki nini ni twagio ni kuga nake manikushe na njo ni umwire ni murata kwa muno ndige kuri arutete maundu macio tondu ugire mukinyi uhoro hari ukaundu wagaga kega gako Merio na gasati tu ona maguta na magutari ndatiga kwihaka gukama iru ndihakaga yoranda mukinyi uhoro rucine waroka kwene ati tigwa yanyihia akurokeria na ndeto kinuthia kununuha arendiria ng'ombe ithano undu ucio ni undurite muno nati ciake aratwara kumbia na riua riri ni aracirio mararuta kombeca icio cio mamurasi na riu ndirakura nduta cio ma nio mararaga magithie magathiera ciana ciene yes magacithiera maginya kihiko gitingirugama kihiko kiang'ania nio maugaga ketuone kana gikurugama agagwikira magathie eni nduko icio maragia kambi uguo kopera mangikuonera kamweke no makurie na nikio Daudi arauga haha nyonagiriria njira yaku mwathani ohithe ati wathie kuruta wira warugama uguo rutete wira ugoce Jesu no ri ukagutwitira kari uyo ngirathimo ithu tutingirathimo atokorire kuo kanitha ucio andu gatindaga ke stress ni irathimo ciene imwe ri mwandu nginya ni mahoire ngoma eni you see that na ngari ici makari maya matwarithagia Gari ni kindu gia guka gwitia ati ngai nyakoheire ngari nawe kirio tendete gitikara gwaku kiria utatite gitikara gwaku tora we urumaga andu aria mena ngari kari wa mbere guciara guka kauga ni araciarire kirio tenda kirio urumaga gitikara gwaku gutire graduation ni kana gwaku e murogi wi uiru ati ni eguka gutitagira graduation mwana arathomagira St Paul katoini wakwa athomagira kiria athomagira ndari na wake uthomeire ki ndari wake uthomeire ene woiru no ni akurumiriria riri
na university thikũ ici nĩ ta form 4 mũndũ rĩ ona gũtirĩ mawĩra such bad vibe. Ya ndingĩhikia mũndũ wa university no ũrĩa ũrauga ndangĩhikia ndari he mũtumia ona ngĩhikia arute kũna matirĩ kĩrathi kĩmwe. He mũtumia ũgũthiĩ gũciara aciara tondũ ena ndaimono icio cia wĩiru na nĩ amenete ndagĩtarĩ akamathikĩrĩria nĩ iruga ya thibitarĩ ũtamĩũĩ no ũtukanĩrwo no agetio kidney dish nĩ kidney dish akauga higo ciakwa nĩ ciathiĩ nĩũĩ atwarire ndeto icio kwĩ mũmemerekia ũmwe nĩ ngũkwĩra tũma mĩtambo-inĩ atĩ higo ciake igĩrĩ ndarĩ na araikara atĩa atĩ kuma hĩndĩ ĩyo manjĩkire ũguo nĩ ndaiguire magĩtia nĩ kidney dish kana mwako kana higo nĩ njiguire magĩtia nĩ njũĩ gĩthũngũ kidney dish mwaigaha kidney dish mũtumia thimbũ waruta wĩra nĩ wĩiru anyita atĩ we ũrarora mũndũ ũcio tondũ tu wa rika rĩaku ndũngĩmwĩtĩkia na ndũngĩmwĩhoka ũkamũiguĩra wĩiru. Mwathani arogocwo ũiru ũtonyete ũgatonya nginya mawĩra-inĩ andũ gũthianĩra ũiru ũkaheanaga ndeto cia maheni nĩgetha mũndũ ũcio abutwo na wĩra ũcio arutaga we ndũngĩruta. Ũiru ti mwega ũihũrĩte ahunjia ũkaihũra ashirika ũkaihũra aciari makaiguĩra ciana ciao wĩiru ndũngĩenda mwana waku ahike nĩ wĩiru ũgathũkia kĩhiko gĩake ũkaihũra nginya gwĩ ciana nacio ciana ikaiguĩra aciari yao mawĩiru which is very bad, very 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 bad. Na rĩkorwo Ngai atũhe ngoro ĩhana nyama kiugo gĩkĩ twamũkĩre Jesu akiuga gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ ũru wa ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. The beatitude in Matthew chapter 5 arari ũguo Judas ye hau ekĩrĩte rũthingo mbere amerage mere ndũmekwenda kũhunjĩrio na nĩwe ũiru ũrĩa arĩ naguo abangĩire ũrĩa kwendia Jesu na mwendirie mang'otore matatũ thendi ici agĩrakara agĩthiĩ kũhotha athĩnjĩri Ngai maheo magũrire kaburi wa gũthikagenda tocina rĩrĩa onire rĩtinetĩkĩrĩka ateng'erithia kĩita maramagĩitĩka nĩ wũiru kinyongo ekĩmũrĩa agĩakanwo nĩ marakara handũ ha kwĩrira. You know Petro ona kana Jesu maita macio matatũ she bowed down na akĩmenya ũũ nĩ mwana wa Ngai nĩ aherire. That's why history yake yacenjirie ndĩna ma Judas korwo nĩ agarũrũkire arege kwĩita nĩangĩahonokirio nĩ tũrĩ ibuku rĩtagwo Judas nĩ tũrĩ nĩrĩo nĩ kũrĩ no rĩu nĩrĩo nĩwe wandĩkĩte mũndũ wĩirwo ũguo ndigwĩciria ona ndigwĩciria harĩ history ĩngĩ ya Judas yokire tiga ũguo rĩu twerirwo na ona no ũciare mwana ũmwe te Judas te Judas Kanyi kana Kaini Judas ati what is your name? My name is Judas Kanyige. Emoja ndaiguire akĩintroduce ye ndĩraga gwĩtĩkia nĩ aramenya ũrĩa arauga tobigino mũtungatĩri nene na rĩu ndĩrona producer tuoire moko pastor ahunjirie handũ ĩ arahunjirie araria maita matatũ ndĩraga gwĩtĩkia nĩ aramenya ũrĩa arauga njĩtĩguo Dr. Bishop Karogi ndo ũrĩa ũramũintroduce ndĩrecirie ndĩreyũria what could be the problem Kachawi atu mũndũ gwĩtwo Simon Benny ainire atĩrĩrĩ tondũ nĩ gwĩciria mũtungatĩri ũiru ũhinga na maheni nĩ itwaranaga wega tondũ mũndũ ũrenda mũndũ ũrakũiguĩra ũiru rĩ ona ndakuonagia outright amba gũkũhingĩra ũhinga ta kanyauga ici agakũhingĩra ũhinga atĩ nĩ egũgũthekia mũrĩanĩre nake haha
na niwe ni gukunina arakunina Yes. Agakinyirira kuhenania tondu ndari undu wa magiaria waku no ugire ni uragurire gakari ni ka ngoma ni arume marakuguriire anga waigirwo no ciana ciaku ithomithagio no ciana ciaku na ti cia muthuri waku andu acio mathuraibaga thiini wa maundu macio mothe. Simon Ben akiuga atiriri uhiga ni design ya ithaga ria ngoma maheni ni fashion ire hananitio nama uhiga ni design Ocio ne Simon Ben ne motigaire arohuruka andu wega we menya niwe ucio design oh sorry ne sorry ni guga ni Simon nduraga ndiciragia ni Simon Ben wainire uyu design akiugo higa ni design ya ithaga ria ngoma maheni na muri niyo fashion ire hananitio nama. Bishop, that is a very broad topic. Ate muiretu arakora muthamaki ekirite magego makamera nigetha anine uthamaki wake no riu mundu wi uiru na mundu wa igenyo na ndatheremaga aninukagira o hau uiru-ini ucio wake tondu Ngai ndarekaga thii na mbere mutungatiri gwendo tuhe parting shot na ni watucokia kundu kunene muno tondu all of us are victims. Yes, watokio watwaririe tuhe parting shot. Anyway, Ngai aroturathima muheria ngiandagira gia gwikete negi koyo ndio oguo ndagira gia ciere kira ono kondo ikiroro banyam turorathimwo ni Ngai ni ndakera buro bwiroreri Ngai agwike wega tuonane muthenya uyu ungi ukite no tige wiru Ngai akurathime tondu Ngai nienda guturathima na Ngai ndari wiru aiguaga tu wiru o tukigoca mihianano no Ngai nienda gutukio thamaki njitagwo Bishop Shamma 0723241120. Thank you so much Bishop ni tondu wa gutuhe topic njari uguo na topic ino uritu mwingi muno. Amwe no atucokia kundu kunene muno na tugakimenya we are pressing on tondu wa gukorwo Ngai ni atugitwendete. Mwiroreri wa Katejijyo official, thank you muno ni gwitikia ati ni kuri kindu wathoma muthenya wa umuthi gwenda gukwariria we uguraritio ni tondu wa kuigirwo wiru we utihitio muno ukaruzi wira kihiko giaku gigathira biashara yaku igathira ni undu wa wiru waigwirirwo ni mundu wanyu mundu ugukoni hakuhi muno mundu wanateithia mundu wanoyana iguru agakuiguira uiru ugaturwo gwenda tu thiini waku Ngai arotuma kugie na forgiveness nigetha wota kuhera mundu ucio Ngai athi na mbere na gukurathima na we mundu wa uiru wa igenyo uroraga kurikia ri ukaria ndeto ciene na ni uramenya biu ni cia maheni kindu giothe kiria uthuire gitikarara gwaku we wonaga andu mena mawira ukanjiria kwaria ndeto ciao njuru ukona ciana ciene igithoma utoe haso ciria ciario mathiaga mageragira ugaciruma ciana icio thumbe orumaga ndikarara gwaku itikire gucenjia muturire waku nigetha onawe Ngai itikire gukuiguira thakurathime. Thank you muno mwiroreri wa Katejijyo official we ta subscribe itikire tu subscribe utuike part ya kirathimo giki gitu na utuike part ya family ya Katejijyo official. Ebi twakurathime na gwike wega o nginya hindi ria turicemania video ini iyo ingi Ngai aromuteithia na amwehererie o toria Daudi arauga Ngai jehereria athu kana Ngai ndwaririria njira-ini iria thu ciakwa citekunyona ni tondu Ngai ni ahotaga gukuhitha urohithwo ni Ngai o nginya hindi ria turicemania video ini iyo ingi Ngai akurathime. Shalom.